Rĩrĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ ĩrathing'ĩrĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũkanyita itemi ithurano nene cia mwaka wa 2027. Komishoni ya ithurano IEBC Embu ndĩhotete kwandĩkithia namba nene ya aikia a kura icigo itiganĩte. Wanarika hawajajitokeza kwa wingi na tunasihi wanarika wote wajitokeze, kwa sababu tukiangalia the Kenyan population, the people who have turned 18 and above since the last census wamefika asilimia 57%. Kwa hivyo ni vizuri wajitokeze kwa wingi. Komishoni ĩno ĩratanyĩte kwandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 30% o arĩ kuga muoroto nĩ kwandĩkithia aikia a kura erũ 12,157 kaunti ĩyothe. Kwa mũhiano gĩcigo kĩa mbere ya mũhuro komishoni ĩno yandĩkithĩtie gĩcunjĩ gĩa 18%, Manyata ĩkĩandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 40%, Runyenjes ĩkĩandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 20%. Tunatarajia kupata 12,157. That is the target for Manyata constituency. Na Mbeere South tunatarajia kupata 8,813. Na Runyenjes tunatarajia kupata 10,873 katika hizo siku 30 ambazo zilianza 30th of March na zinaisha 28th of April. No gũkinyĩria rĩu Manyata ĩhotete kwandĩkithia aikia erũ 4,928, Runyenjes ĩkĩandĩkithia aikia erũ 2,238, Mbeere ya Rũgongo ĩkĩandĩkithia aikia erũ 1,628. Abithaa wa kũrũgamĩrĩra ithurano kaunti-inĩ ĩno augĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrĩa ĩteyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia, rĩrĩ maigĩte iceceni itiganĩte cia kwĩyandĩkithia, no nyingĩ ciacio nĩ iria iratinda ũtheri. IEBC tuko pale katika vijiji, tuko pale katika wards, tunafanya registration na wana youth wote, wanarika wote wanahimizwa wajitokeze ili waweze kujiandikisha, kujisajili kama wapigaji kura. Igũrũ rĩa ũguo abitha ũyũ oigĩte nĩ mararĩra mĩtaratara mĩiganu ya gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ meyandĩkithia kwa wĩingĩ. Mũthia akĩongerera wathani wa matũra nĩ wĩrĩtwo ũtigĩrĩre ibandĩ icio nĩ ciagĩa ene. Tunafanya kazi na viongozi wa wanarika na pia tunafanya kazi na washikadau wale wengine wa kaunti ili kuhakikisha ya kwamba tumefikia watu wote ambao wanafaa kujiandikisha. Ilifotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo.